Itũũra-inĩ rĩa Bumala wadi-inĩ ya Marachi ya ithũĩro kaunti-inĩ ya Busia, cemania na MCA mũthure Simon Maina Kuria. Mwonjoria ũyũ wa ũkũrũ wa mĩaka 35 kĩgumo gĩake nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, na makĩtie aingĩ kuona ndarĩ arũĩrĩra gĩturwa kĩngĩ kĩa ũteti tiga gĩkĩ arageririe na mũingĩ wa Bumala ũramwĩtĩkĩra. Nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Nyandarua, kũu nĩkuo mũciĩ gĩta Bushi, itũũra rĩtagwo Marimu, na ndokire na aciari akwa mwena wa rũgũrũ mwaka wa 1991 nĩguo twokire gũkũ. Thomeire kũndũ gũkũ kinya kĩrathi gĩa kanana. Kuria augĩte ũtirarĩ ũndũ mũbũthũ hĩndĩ ya kambĩini kũiguithia mũingĩ mũikĩrie kura, amu ũkoretwo ũndũire wa ndũrĩrĩ cia Jaruo na Baruya gwĩkĩria kura mũndũ wao. Ikaranĩtie na ndũrĩrĩ ici na njĩra njega mũno, na nĩkĩo gwakinya mwaka ũyũ wa 2022 andũ aya nĩ manjĩrire ndũgame kura na nĩ mekũhe, no nĩ ndarĩ na guoya mũingĩ mũno tondũ ndiona ta mangĩhe kura, no nĩ manjĩrire Maina we rũgama, maũndũ marĩa twĩkĩire rĩ nĩ maingĩ mũno, tondũ niĩ hĩndĩ yothe ndakoragwo na andũ aya tondũ ndĩ mwana biacara rĩ, nĩ mandĩko nĩ maugaga wega kũrĩa kũheanaga nĩguo kwamũkagĩra. Kuria arabotire mũcindani wake wa bakuhĩ Sawe Gomba thutha wake kwĩgwatĩra kura 353, akiuga gũkorwo amenyanĩte na mũingĩ na ũboti wa kwaria makĩria ma thiomi 2 cia ndũrĩrĩ iria cikaraga gũkũ nĩ ũndũ ũramũikirie mbere. Nikop waka ugudu kuyu maina twamekom mano Marachi West kuru anaduan agon jo Marachi West erokamano maduong kom iera MCA marge. Aikari gĩcigo-inĩ gĩkĩ mamũkathĩrĩirie ta mũndũ mwendia andũ marĩ na mwĩboko nĩ ekwethera mathĩna marĩa mamagũmagĩra Kivonia. Ni mchapakazi na maoni yake ni mazuri. Kama sisi wafanyabiashara amejaribu kutushauri jinsi ya kusimama na kuendelea. Tukaona kwamba mashauri yake ni mazuri, inaweza kutufikisha mbali. Mimi nitamuomba tu ajaribu kufanya kazi sana sana kama soko letu la Bumala. Ni soko ambalo ni soko kubwa na lijajenga kwa njia ile nzuri yenye inafaa kama zile masoko zingine, kwa sababu Bumala ni soko ambalo liko na revenue collector ambao ni kubwa sana, second to Busia town, kwa sababu ya maono yenye ako nayo kusomesha watoto na kufadhili wafanyabiashara na mambo mengi ambayo amesafanya yenye hawa watu wengine hawana. Gũkĩrĩ ũguo mũtongoria ũyũ nĩ orĩtie mũingĩ kũhĩmbĩria andũ kuma ndũrĩrĩ ingĩ bata mũndũ akorwo na kĩoneki gĩa kũrutĩra mũingĩ wĩra. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi, Wadia wa Mũrĩithi.